wandike mabataro maku, wandike a prayer request, wandike undu uria turenda ungenda tuhoera na turugame naguo, ni tondu Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muthingu. Ni njui Ngai ni eguguteithia, Ngai ni ekundeithia, twanyitanira hamwe nawe, Ngai witu ni ekuigua mahoya maitu hwaini wa umuthi. Kiumia-ini giki tugukorwo tukiaria uhoro wa mai ni maruru, na mai uria marurite we niwe ui makururiire atia, mai uria makururiire we niwe ui maguthukiire ku. Turoigire kuma muthenya wa ira mathukite kuma micii-ini, mawabici-ini, bururi-ini, thirikari-ini, makambuni-ini, mai ni maruru. No tugwika atia nigetha mai maya matige gutuika maruru? Nyitanira na nie themo na nuthu nigetha tutwarane hamwe nawe. Rekei tuhoe. Ngai tukiambiriria program ino, Ngai wakwa mwathani wakwa, ndahoya gutherio na kwamurwo niwe. Ndatheria kigongona giki gĩa THEOPHILUS TV online, na ndagitheria na thakame ya Jesu Kristo. Ndanyita andu othe ogeni ario haririirie makorwo magitwarana na ithui ndagika-ini no na ithaa riri. Kwambiriria themo na nuthu, mwathani twihokere utungata umanite na kuriwe, na nigetha kiugo giaku gikinyirire andu aku. Ndetia andu aria urenda maigue, ndahoera andu aria urenda matuthikiririe, mari bururi-ini wa Kenya na mari mabururi-ini ma nanja, na ndamarigiceria na thakame ya Jesu Kristo. Ngitikia hinya wa Ngai witu uri iguru ritu, ngitikia hinya wa Ngai witu uri iguru ri andu aku, na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Karibuni sana mwena-ini wa YouTube, mwena-ini wa Facebook, na we karibu sana mwena-ini wa fan page yakwa Mahoya na Bishop John Githire. Ngai amurathime na mwike wega tugitwarana hamwe. Welcome.